Mwĩroreri wa Kameme TV online, nĩndacokereria oro rĩngĩ o haha karĩki-inĩ gaka na tabarĩra nĩ ĩrĩa itũ ĩrĩa ya njorua citũ, harĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na njorua na nĩgetha tũkamĩmenya wega, kana mũndũ tũgakorwo tũkĩmũithĩrania wega na tũkamũmenya wega haha karĩki-inĩ gaka ka njorua citũ. Na ngona kũrĩa mwena wa Facebook nĩ mũrĩkĩtie kũingĩra kuo na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njorua itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kũnyita ũgeni mũno makĩria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana na tũgathoma maingĩ megiĩ njorua itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Juma wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na Ngai kũhoya na gĩtĩo mũno. Ĩyo Facebook kana video ĩno ĩrĩ Facebook kana ũrerorera kũrĩa mwena wa YouTube, ũkorwo ũkĩ-share video ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ mũno makĩria, nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma wega kumana na njorua itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ njorua itũ nĩ kamzaĩ keho getagwo Mũthee Ndegenye, na niĩ Mũthee Ndegenye ndĩkũmwetera, ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Rĩu ndakiuga atĩrĩ, kĩreke nyingagĩrĩre nyingagĩre ĩ, ndĩkĩmwetagĩrĩre menye kana nĩ agũgĩũka ĩ, na nĩ nũ ũrakĩhũrĩra. Oh, kaĩ ũkinyire na ndũngĩkĩnjĩ. Rĩu nĩkĩ, Mũthee? Mũthee, rĩu rĩ nĩ ũingĩrire televiceni-inĩ? Nĩ nyingĩrire. Thaa ici twĩ televiceni. Ndĩrakũhũrĩra ndoya thimũ, niĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, ngĩhũrage kĩnyamũ kamũira ũgĩkinyĩte. Acha, ona nyuma rĩ, nyuma mũ semina, semina ya anake. Ĩno nĩ ngacibũ. Ĩyo rĩu Ngai. Ngacibũ yakwa, nyuma semina ya anake, tũtige nawe. Ĩno nĩ ngacibũ? Yeni. Mũũ ti mũrengeti? Nĩ ngacibũ ya mũthee Ndegenya, ya mũthuri mũkũrũ. Rĩu anake nĩ maregete kũhikania. Rĩu nĩkĩo ndari ndeka atĩrĩ, ndacererwo na kũu maĩ nĩ maitũ. Ĩĩ, maĩ no ũnyue, no ũnyue tũmaĩ twĩna gacukari. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa kũmũhaĩra. Ndakĩona nginya kĩhara nĩ gĩathithina. Ona itanamba ona itanamba gwĩka atĩa kana atĩa rĩ, he tũtawameragia. Ĩ nĩkĩo nginya ũkĩnjũria ciũria rĩ, ĩ nĩkĩo nginya ũkĩnjũria ciũria ngorwo ndĩ mũndũ ũramenya ũrĩa weka. Rĩu kau getagwo atĩa gatawa karĩkũ kau rĩu? Twĩtagwo tũ memorandum, nĩ twa memory, nĩkĩo ndigatherũkie ũndũ ona ũrĩ. Anake nĩ mũregete kũhikania. Kamwe. Kamwe o ithaa kamwe. Inyuĩ tũmaĩ. O ithaa kamwe. Ingĩre. Haya, rĩu anake nĩkĩ meka? Rĩu anake ndĩraigua irio nĩ ithiĩte goro ĩ. Rĩu makĩnjĩra irio nĩcio iratũma mwage kũhikania. Ke, ũyũ nĩ mũtu. Ũcio nĩ mũtu. Gaka. Ĩni. Ĩ mũhikanie mũrakĩrega kũhikania nĩkĩ? Rĩu icio nĩ qualification ũhikanie ũguo. Rĩu icio nĩ ciganĩtie ũhikanie. Tondũ wa rĩrĩ, mũrakĩrega kũhikania mugage nĩ irio. Ũyũ ũhana baking, ona nĩ niĩ ndĩthondekeire ũyũ. Wĩtagwo ndegenye. Ũkũrĩa thikũ cigana gaka? Mwaka. O gaciko kamwe peke yake ũgekĩra ũkeimbia. Mboga nacio ihana o baking, ici nĩ igũthiĩ mĩaka. Mũhikanie rĩu, nyita. Igana kũu. Mũretinda mũkĩgwatia gũkũ anga mũtihikania. Ĩ maguta nĩ woka namo? Ah, maguta matiragũrĩka, nĩ mũndũ ethondekere make. Ĩno ti ya ngui. Kĩ? Ĩno rĩ, ĩno nĩ fallopian tube ya ng'ombe yakwa yahurũkĩte. Rĩu nĩ nyendaga ngathiĩ nayo tondũ ng'ombe ĩyo nĩ ndamĩendete. Rĩu nĩ nyendaga ngathiĩ nayo ĩkandirikania ũhoro wa ng'ombe ĩyo. Rĩu ĩno nĩ ya kũndirikania, gũikara ũguo ĩkĩndirikania. Nĩ fallopian tube ya ng'ombe ĩno. Ũkĩrĩ mwega? Gĩthiĩ kaũndũ. You look smart. Tamba ũnjĩre nĩ rĩu wagĩcererwo ndakũhũrĩra thimũ ndũroya. Ndakĩrĩ thimũ ndagĩtunywo nĩ anake. Rĩu icio ndĩramera mahikanie mambia kũrehe igũrũ, kũndehe igũrũ, kũndehe igũrũ, manjĩra ũranjĩra tũhikanie na tũtirĩ na irio. Ndamenya tondũ nawe nĩ ũka kũhũrĩra gũkũ, reke nyambe ngũrehere irio rĩ. Wandehera mũtu na- Ndakũrehera mũtu na nyeni. Thibinanji. Na rĩu ici nĩ ikuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo depression mwĩrĩ-inĩ, na depression nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe hinya mwĩrĩ-inĩ. Ici nĩ cia depression. Okay, rĩu rĩ, woka ũnyingĩrĩire, ndũnamba kũgeithia nginya andũ nĩguo magũgwetereire gũkũ ta Arĩkũ? Aya me haha. Aya me mũcinga-inĩ. Andũ arĩa mekũnjetereire gũkũ nĩ gwa Kameme TV, nĩ ndakinya na gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo rĩu mũthiĩ na mbere na meke atĩa, macare video, tiguo? Macare video. Ĩĩ, na nĩ tũgũcoka tũmahe Na mbia. ma-comment. Ĩĩ, na mũcomment. Marenda atĩa? Comment kĩ marenda kũmenya kĩgiĩ Ndegenye? Ho ndũramera ũrĩa mũmeraga anga ũtũme anga igana kũrĩ tu tu anga kĩ. Ũmũthĩ matigũtũma. Ngũkĩendaga kũmahe kĩndũ onani mamenye ndĩ mũndũ mwe. Nĩ ngũmwĩra haha tũgũtũmĩra no nginya ndĩmũhe mbia. Ĩtiguo? Hĩ ĩ anake mwatheririe atĩa? Hĩndĩ itũ tũtiatheraga ũguo. Ũcoke ũkore ũtherete ũguo ta he ngiri. He ngiri. Ĩĩ ndũngĩthera ũguo ona mwĩroreri nĩoĩ ndũngĩthera ũguo ũcoke wage ngiri mũhuko. Rĩu Ndegenye rĩ. Kana Ngiri nayo ũrenda ngũnengere? O ĩmwe peke yake. O ĩmwe? Ona nĩ ngũcokia. Ngũkũnengera. Ndĩrenda eroreri mone ũrĩa. Ngũkũnengera. Rĩu ndũkĩrĩ- rĩu Kũringana na ũrĩa niĩ niĩ thomithĩtio ndiagĩrĩire nĩ gũkĩra Atige mĩtĩ, atige ndathiĩ thomo. live. Mbia mũgĩkũyũ atĩ atige hau. Ũthiaga nacio nginya live mbia ndũngĩenia. Ndirikane twauma live. Eh, Ndamenya no thuti tigana nacio. Niĩ ndingĩhĩngĩca gathee. Ehe. Rĩu gathee rĩ, Eh. andũ magwetereire mũno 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 mũno. Nĩ ndacokia Kũrĩa kwa ngatho. Facebook rĩ, Nĩ ndacokia marauga me ngatho. tuned. Thank you so much. Andũ kĩhĩri, ndũrona ciũria ciraikũrũka, no ikũrũka iraikũrũka. Nĩ ma macambĩki Ngai amũrathima. Nĩ maya nĩmo matũmaga mũndũ atuĩke relevant. Na gĩtũngũrũ. Ĩni. Ta Wambũi, eh, Mũthee, Wambũi nĩ my Gakuhĩ, ex Samuel girlfriend. Kobia Macharia, Reke njerũ. Esther Kobura, Kaĩ njerũhĩte atĩa haha? kairĩtu kĩ- kĩ- ka- ka mũgo, ona ka mũgo gekuo. Ũcio nĩ ex girlfriend. Kairĩtu ka mũgo. Ka mũgo. Ah, Ũrauga ũhoro waũ? Hana Mbethe nĩwe ex girlfriend. Oh. Ĩyo, na kairĩtu ka mũgo ah, tiga nĩ ũndũ ndaharire rĩ no rĩu ndĩragĩire indo ahota kũngĩra o ũguo na gũgĩthithi na akĩhara ũtukũ agĩkĩndiga. Eh. Thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũcia video ĩno nĩgetha Nĩguo. tũkorwo tũkĩthoma maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa ngũkwĩrĩte mwĩroreri wa Kameme TV online twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mzee Ndegenye Nĩguo. na nĩ arĩkia gwĩkinyia ona thutha wa kũmũhũrangĩra thimũ na kũmweterera Nĩguo. na rĩu Mũthee Ndegenye moja kwa moja marĩtwa maku ma harĩa kĩbandĩ ma kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ Eh, ma niĩ thirikari ma thirikari njĩtagwo Alex Mũriũki wa Njohi na wa Njohi nĩ jina la kima rĩtagwo atĩa nĩ Sadfa Eh, tondũ kĩrĩa? ĩĩ jina la kimajazi karĩtagwo atĩa na andũ mone Maũndũ ndathomire magetwo. wa Njohi nĩ jina la kimajazi koguo andũ mamenye ndangĩrorere ĩgĩitwo Ĩĩ. ĩĩ Alex Mũriũki wa Njohi Ũkũmĩonoria ĩĩ ndiauga nĩ nyuaga Ĩĩ. mwene rĩtwa rĩu ndangĩrorera Oh, tiwe? ĩgĩitwo ti niĩ ona niĩ ti atĩ nĩ ndakanio kĩngĩ-inĩ anjĩire ahiki na njohi no igũcokie gĩcagi ĩ Ĩĩ. rĩu niĩ ndeto icio ndiendaga wethaka na hiki na njohi wone ũgĩcoka niĩ nĩ tũmaĩ Alex Mũriũki wa njohi ĩĩ Mũriũki arereirwo kũ Mũriũki arereirwo kũndũ gũgwĩtwo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa macira ma gĩthomo Ĩĩ. kwa Renita Ephraim Maina kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ taũni ya Karatina Ĩĩ. eh, wadi ya iria-inĩ itũra rĩgwĩtwo Ihara Ihara Ihara. Ĩĩ, Ihara village Akĩona kũrĩa kĩhara kĩaumire kĩu nĩ personal nawe haha ũnjĩre tũtiaria maũndũ personal ona ndĩrakĩigua wĩ wa gwitũ rũrĩmĩ rũu nĩ rwa gwitũ By the way nĩ ndĩ wa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo na Rumoro ah absolutely andũ a kũu Rumoro harĩ ũguo ona mũthee akĩrutaga wĩra hau na rumoro ũngĩtiria na Ũgĩtoka rumoro mbura-inĩ. na rumoro ũngĩhota tu gwĩtiria ũikare kũu we no wĩtirie mũtũrĩre nĩ rũhuho na kĩrĩ ũguo no we nĩ wĩtirĩtie you look very extravagant and beautiful Haya gĩthomo gĩaku Eh, ndathomeire Gatura primary school kuma natharĩ nginya class 8 ndauma hau ndigũgĩthiĩ haha hangĩ tũgĩthiaga Ngeka ũndũ acenjagio thukuru yeah, yeah, I was very stupid ndarĩ mũndũ mũgĩ mũno haya ngiuma ngiuma kũndũ gũgwĩtwo Warĩ kĩ? stupid Stupid nĩ mũndũ and very illiterate Mũndũ mũgĩ. yeah kaĩ mũndũ mũgĩ etagwo atĩ na gĩthũngũ Learned. Eti, kina, eh, kitawe cha jina learned stupid you are, stu Stupid nĩ you are mũndũ- stupid Stupid nĩ mũndũ mũndũ mũkĩgu. mũndũ mũkĩgu nĩ clever ĩkaĩ wathomeire kũ clever nĩ mũndũ mũgĩ Eh. Clever nĩ mũndũ mũkĩgu stupid nĩwe mũndũ mũgĩ wĩra waku Rĩu tũkũrĩkia show. Yeah? Ĩni akĩrĩkia njũkire ndarĩ very very illiterate and very stupid ngĩrĩkia class 8 ndarĩkia class 8 rĩ ngĩgĩthiĩ haha hangĩ ndwakĩnyita ndwĩ hau no nginya Nĩ form 4. acha he handũ hangĩ o hau kũrĩa mathĩna ma kĩmũciĩ rĩ na ma kĩmwĩrĩ ah, ma ma marĩa mangĩ mbeca lack of school fees ngĩtigana na, na gĩthomo Kĩmwĩrĩ. kĩmwĩrĩ kĩrokĩra haha ndakwaga tiga nĩ kamĩtawa kau ndameria haha ndiũĩ ũrĩa tũngĩka Sweden kangĩatũma nyume nja piũ ngĩrĩkia mathĩna ma kĩmwĩrĩ ma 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 ah kegũkira kũnjinĩra nawe ngĩrĩkia Secondary, ndacokera kĩũria form four. ĩĩ Warĩkia form four, kangoco na ngĩgĩa result njega tondũ I scored above average na mũthee akĩnjĩta Wagĩire A. yeah? Average nĩ kuga wagĩire A. mathaa ĩndũ anjĩra twĩna ithaa igima Ĩĩ. tũtingĩhota kwarĩrĩria ndeto icio time is very No limited. kuga nĩ A, kana ndagĩire B, kana ndagĩire C, kana ndagĩire C plus, kana D minor, kana end of road. ah ndagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo grade njega ĩngĩatũmire thiĩ karibacĩtĩ karibacĩtĩ ga kũrĩhĩrwo haya niĩ nĩ hahũkaga nĩ ngona thĩna wa insomnia ndarĩkia secondary rĩ ĩti ũyũ ũraingĩra na rasta ndarĩkia secondary rĩ arĩ timu Njakoya Ũkũnyua irio ĩ. ndũ Acha nĩ tũmwendete. Ndarĩkia secondary rĩ, rĩu by the way, I'm the first born in our family. Nĩ niĩ wa mbere na ndĩna tũ sister tũngĩ twĩrĩ no rĩu twĩ primary. Ĩĩ, ndarĩkia rĩu secondary rĩ, ngĩtigana na cukuru nĩ ũndũ wa mũciĩ ũrĩa wagĩikarĩte. Ngĩona nĩ wega ndĩtũme ta andũ arĩa angĩ. Rĩu nĩ ndacokia kĩũria kĩa mathomo. Ĩĩ. Haya, nĩ warĩkia gũthoma. Ah, nĩ wathiĩ wauma secondary, rĩu wathiĩ kũ? Rĩu ndathiĩ kwĩhang'ia ta athuri arĩa angĩ. Ndambire ngĩandĩkwo wĩra wa bucarĩ handũ ha gwĩtwo Gatũra. Gatũra hau haitũ. Kuma Ihara nginya Gatũra rĩ, nĩ ya stone throw. Wendagia nyama? Ĩĩ. Aca, ti nyama, mũndũ wendagia nyama no akĩrire. Niĩ rĩu Bucarĩ kaĩ mũndũ endagia kĩ? Niĩ rĩu ndakoragwo department-inĩ ĩno. Haha nĩho ndendeirie ng'ombe yakwa yahurũkĩire. Ndakoragwo department-inĩ ya mahĩndĩ, mĩtura, kũgũtha, beating the soup, kũgũtha thubu, mawĩra ta macio, gũthambutha, mawĩra ta macio. Na ndarĩhagwo kĩndũ ciringi 160, 170 kuma ĩĩ kĩroko, kuma kĩroko nginya kĩndũ thaa 4. No no wega njuge tondũ niĩ ndihenanagia nĩ ũndũ wa ngona muoyo, nĩ ndaiyaga. Hatirĩ bata wahenanie ngaga muoyo, no nĩ ngacoka njokie tondũ ndatarire mbeca icio ndaiyĩte wĩra-inĩ. Ndandĩkirwo mĩeri 2 na ndaiyaga 40 o mũthenya. Ikinya magana mau? Ngũkorwo ndĩna ciringi ciake ta 3000 tondũ Ngai nĩ agĩkĩte atĩrĩ, nĩ ngacokia. Haya, ndauma hau rĩ, he kũndũ my mom arutaga wĩra Gĩkororo. Wĩra warĩ mbara gũtua majani kũu, na rĩu kũu nĩ gwakoragwo na ng'ombe. Rĩu ng'ombe, ta rĩu we wĩ ta rĩu kwanyu mwĩna ng'ombe cigana? Mũirũ hena Storia, hena Cianyu ciĩ nginya marĩtwa. Ĩĩ, ciĩ marĩtwa. Hena kamũirũ, kamwarĩ. Kau no ũta, no no Ngwĩciria ciathiĩ mũno nĩ kĩndũ 8, mbũri nĩcio twĩ nyingĩ. Mwĩna ng'ombe 8? Bas, ndandĩkĩtwo kũndũ ndarĩithagia ng'ombe 8. Na ndaingĩra kũu rĩ, ngĩambia kũrĩithia, ngĩambia kũrĩithia, ngĩambia kũrĩithia. Ndaruta kĩndũ kĩa mĩeri 9 rĩ, hĩndĩ ĩno ndarĩkia high school 2018, hau twambe tũnyita, tũnyite. Wĩra naguo wathiĩ Ndaingĩra 2019. Ndamba mwĩra wa mĩtura wa mbuca ndaruta mĩeri 2, wanogia. Waiya. Ĩĩ, reke njuge ma nĩ kũiya ndaiyĩre ngĩmenyeka. Ũkĩbutwo. Ĩhĩ, we, niĩ ndabutwo nĩ niĩ ndebutire. He ũndũ ũngĩiya wone nĩ ũgũbutwo. Kaba wĩbutĩte. Haya, wĩra wa ng'ombe narĩo ndaruta mĩeri 9. Ndauma hau ha ng'ombe hena, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ gĩkondi ndĩuma gĩcagi. Hena best yakwa twathomaga nake wĩtagwo Collins Mũnene. Wakoragwo na Rumoro. Arutaga wĩra wa jiko. Ĩĩ, na Rumoro town. Rĩu haha andũ nĩ mahĩngĩcithanagia. Andũ aingĩ maugaga gwitũ nĩ na Rumoro. Angĩ na rĩu gwitũ nĩ Karati na Nyĩrĩ. Na Rumoro rĩu ta reke wĩigue ũrĩa ndaingĩrire. My best akĩruta wĩra na Rumoro rĩ, Ngai akĩmonekanĩra, arutaga wĩra wa Vision Blacksmith, mawĩra ma jiko. Rĩu we kwanja no ngũthondekere ithandũkũ rĩega mũno. Ithandũkũ rĩa ndũ? Rĩ mathandũkũ nĩ maingĩ. Wĩ ma nguo, gwĩ kũpaki nguo. Kaĩ ũreciria nĩ rĩrĩkũ nawe? Rĩrĩ rĩngĩ rĩa kwambatia. Ai, we wambia kwĩkuga kwĩhurũka hau ndikwenda. Kahiga ka rũĩ. Nĩ tũraikaranga. Koguo no ũture rĩu mathandũkũ no ũture, njiko no ũture. Ĩĩ, mathandũkũ ma nguo. Ĩĩ, ngata cia maĩ. Maũndũ ma marĩ marĩ. Ya? Ati maũndũ ma marĩ marĩ. Maũndũ ma jua kali. Nĩ ma jua kali? Tondũ harĩ ũtiganu. Marĩ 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 iraĩ ndĩrathondekera kũ mabati-inĩ iraĩ cia plastic. Marĩ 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 nĩ mawĩra ta ma rĩrĩ, ma gũthambia TV, mawĩra yani marĩ marĩ, mawĩra ma marĩ marĩ. Mawĩra marĩ nĩ mawĩra ma marĩ marĩ. Ndigũtinda. Aca we, marĩ marĩ nĩ mawĩra macio ma gũthondeka cuma icio. Cuma na kĩrĩa, nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro kana nĩwe ũrahe? Ĩĩ nĩwe ũrahe. Ũmenye kamũkwanjũ gaka ndũgecirie atĩ anga njigĩte harĩa. Niĩ anake mũtikũndĩa hakiri. Nĩ ũhĩngĩcaga. Okorwo nĩ ũhĩngĩca ũrahĩngĩca. Marĩ marĩ nĩ wĩra. Reke tũrie atĩrĩrĩ, eroreri nĩ matwĩre. Ũtiganu wa marĩ marĩ na jua kali nĩ ũrĩkũ? Marĩ marĩ rĩ, marĩ marĩ nĩ wĩra wĩkagĩra indo ciaku ũgathiĩ naguo. Ona jua kali to wĩkĩre na ũthiĩ nacio. Ngwĩciria kũraringana na harĩa ũrĩ. Wĩra nĩ wona nĩ mbia. Ona nĩ gũtura ciothe. Ciothe nĩ gũtura. Rĩu rĩ, ngĩingĩra hau marĩ marĩ, jua kali-inĩ. Ndaingĩra ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra. Kĩndũ rĩu kĩa, hau nĩ ndaikarire kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu. Hau wĩra nĩ, arabu kũrĩa kwa ng'ombe rĩ, nĩ ndacĩvĩte ciringi ngiri 29, na mbeca icio ndendaga kwambia wĩra wa farming, tondũ nĩ waingĩrĩte hakiri-inĩ. Ĩni, ũrata ndĩ mũkĩgu? Ndona ndĩ mũgĩ. Nĩ waingĩrĩte hakiri-inĩ, ngacĩva ngiri 29, na ngagũra mabati ma ngiri 9, njake kiugũ kĩa ng'ombe na ngũre gacaũ ka ngiri ta 10. No mbeca icio ndahũthĩrire kũ relocate kuma ng'ombe-inĩ nginya kũrĩa. Kũrĩa nakuo rĩ, ndarĩkia rĩu wĩra, ngĩambia kwendia CD. Na gĩtonga gĩkĩambia kũhe off time. Ĩtagwo atĩa? Ngaruta wĩra excess okorwo njiko tũgũthondekaga twendi rĩ, ngathondeka ta 100 nĩkĩo ahe break ya ya Mathaa ta merĩ ũguo. Mathaa merĩ ũrendia CD wenderie ũ? Ya thikũ ta igĩrĩ. Ĩĩ. Nĩwarĩhirio. Thengiũ. Rĩu gũkũ mũhana ta mwĩna depression. Tiga gũtũcinĩra mbica Ĩĩ. mũndũ wa nyũmba. Rĩu ndĩrona ũyũ akĩnjĩra ũũ akĩnjĩra gũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ na Ũyũ nĩ depression. producer wakwa etagwo Caleb. Rĩu nĩ kũnjĩra njĩra atĩ tũthome andũ comments. Ũrakĩracima iru wega. Andũ nĩ mareke twambe tũmathome. Twakinyia ha? Twakinyia ha? Twakinya ha kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ bangi ndanyuagĩra kũ? Ah, Tũtikinyĩte ha bangi twĩ ha marĩ marĩ marĩ. Ĩĩ, Jua kali. ĩĩ. Wathiĩ kwendia jua kali. Ehe. Nyitĩrĩra. Tũthome tũthome comments. Rĩu rĩ hena mũndũ tigo ũgwĩtwo kĩnyitĩra nyitĩrĩire tigo wanjĩra. Nyitĩrĩre marĩ marĩ. Andũ marauga atĩa kũu? Gũkũ andũ rĩ Hana Hana Bethe. Ũcio nĩ ex girlfriend kuma kũrĩa Gulf. Ngai ngacibũ ĩhana cuka wa mwana. Nĩ ũgũkũra ũmenye mũndũ wa mira ũrĩa arenda. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Suku mwana wa Maina akauga rĩu aya nake rĩu aya na ũyũ rĩu ũyũ nake mwamũruta nakũ? Yeah, ndirũkũmenya kũrĩa auma ũyũ tondũ maũndũ marĩa oka namo nĩ ndiramamenyania wega. Ngona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Mũruge ako ndani, Mũthee Gakuhĩ ako ndani, Esther Cobra ndani, Ann Shefani, Stefani ako ndani, James Kinyanjui onake arauga arĩ thĩiniĩ, James Kinyanjui o rĩngĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo Hannah Bithi o rĩngĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo Kahiũ Irũngũ HSC, aya mũndũ ũgwĩtwo Tylas Mendrick Daniel, marĩtwa mangĩ Ũcio arĩ mũici. Nĩ Ngai wamũiguĩrĩire. Ũrauga ũhoro wau? Mendrick ũyũ no nginya akorwo arĩ kĩrĩa Arĩ mũici. Ndũigue rĩtwa rĩu nĩ rĩroka na kĩndũ terrorism. gũthiaga na mbeca. Oh, ũngĩkorwo wĩna mbeca, kana nĩ marĩtwa ma anake? Hĩndĩ itũ ndũngĩakũ. Marĩtwa ta macio rĩ. Eh. Ena ena Ah, ena ena kagĩna. Hey, mpaka Dubai, Ann Dehi, ako tuned from Dubai. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo TJ Junior Music akauga Ndegenye wĩ wa bata mũno. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ DJ Twĩ hamwe ũkĩte mũno wega mũno. brother, ũyũ ũcio nĩ Machoria Anthony. Gĩthe JM Mwangi na akũgeithia. Ndagaithĩka mũnene. Ngai akũrathime. Gĩthitũ Irũngũ. Ũcio nake arĩ mũici ũngĩtuĩria. Gĩthitũ Irũngũ. Mũcenji. Kwanja agwĩta mũcenji. Njĩta tu ona nĩ Ngai wa gũcenjirie mũcenji. Hannah Bethe akauga I just love Ndegenye. I love you too. God bless our relationship girlfriend. Karatina my hometown. Salimia mzee sana. Thank Ũcio nĩ Rikonita Mwita. Ũrĩkũ? Nĩ Rikonita Mwita auga hometown yao rĩ. Thank you. Karatina na akũgeithia mũno. Ngwĩciria ndĩramwakilisha wega andũ a gwitũ. Angĩ aingĩ mũno mũno mathiĩte na mbere gũtwĩrorera Thank you kũrĩa so kwa much. Facebook. Nĩguo. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũno ka eroreri a Kameme TV. Na thank you so much nĩ gũkorwo mũrĩ tuned. Tũgakĩhoya mũthiĩ na mbere na gũshare video na nĩgetha ĩkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ mũno makĩria. Ndegenye twakinya nĩ woka kĩrĩa. Njoka njoke thutha. Kana ndĩ sawa hau. Ĩhĩ, wĩ sawa hau. Ndwĩra tũiganane magũrũ. Ehe. Tũigane ndwĩra niĩ ndĩkĩrĩ mũraihu gũkĩra. Na nĩkĩo ũrauga ndĩ o nĩkĩo mwanyamba mwanyamba ũguo ta mũndũ ũra. Ũtarĩ na thogithi kaũ mũndũ no uma na ihenya. Ĩti ihenya ona Ngai ndinekĩra nginya thogithi. Ndekĩra thogithi. Handũ ha gwĩkĩra magũrũ Mũcibi tokorwo he nĩwekĩra? kũrĩa ndekĩra. Yeah? Mũcibi nĩ wekĩra? We menya ndĩna indo ciothe ĩhumbĩkĩtwo nĩ nda. Thogithi he kũrĩa ndekĩra tondũ ndingĩa nĩ ngũciĩkĩrĩte handũ we. Ĩni. Haya. Twĩ jua kali. Wathiĩ kwa jua kali. Ĩĩ, rĩu nĩ ndarĩkia wĩra. Ndwanjũria ndaingĩrire kũ. Na rĩu hau nĩho ndambire gũkinya wĩra. Jua kali rĩu nĩho Rĩu jua kali nĩho ndakinyire atĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, ndarutire wĩra nginya hana. Wa kwandĩkwo. Ĩĩ, rĩu wa kwandĩkwo. Ĩĩ. Ĩhĩ. Kuma rĩu hau rĩ. First of all hĩndĩ ĩno yothe maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ. Warĩ na kĩoneki kĩa ũndũ ũyũ wa comedy? Yes, tondũ ũngĩ ndingĩ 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 kũ bring back to the throwback Thursday. Nĩ twarĩ na kĩndũ gũcokia thutha gwĩtagwo atĩa? Nĩ twarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo church. Gũcokia thutha. Eh, gĩgũcokia thutha, twarĩ na he kĩndũ gĩtagwo Churchill show. Churchill show nĩ ndambĩtie hĩndĩ ĩyo ndwĩ hĩndĩ ĩno o ndũnanjũria ũhoro wa kĩheo. Karĩ we wanjirie Churchill show. Kĩũria kĩu ũkũnjũrĩtie atĩa nĩkĩo Ndakũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe ũrathiũrũrũka gũkũ kwa ng'ombe gũthiĩ na gũkũ waiyaga mbeca akĩria gũkũ kwa mĩtura. No nginya no nginya ndaiyaga mbia nawe. Na nĩwoka kwa marĩ marĩ na rumoro. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, nĩ waiguaga wĩna kĩheo gĩkĩ kĩa ũcomedy thĩinĩ waku? Nĩ gĩakũgiaga that is? Ĩĩ nĩ kĩangiaga, kĩndũ kĩa ndanga kũrĩa gĩkuma nĩ platform. Tondũ rĩu wa mbere nĩ ndahoyaga gĩtonga gĩakwa kwa ng'ombe, nĩ ndambĩte gũthiĩ Churchill. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Churchill show? Churchill show nĩ thiĩte audition kĩndũ maita Gwĩtwo Ndabuki. Ĩni Ndabuki na geithĩke so much nĩ ainuĩte wasanii aingĩ maita kĩndũ matatũ. Ndaumaga o kũndũ gũgwĩtwo Karatina kĩndũ ta thaa kenda cia ũtukũ ngoka Ndakinya kũu nĩ ũndũ wa ng'aragu ngĩthiĩ gũ perform haha ndiruta kĩrĩa wega, ngerwo thiĩ ũcoke kĩ. Koguo half time ya kũrĩa kwa ng'ombe rĩ, kwa ng'ombe ti ta jua kali. Ũguo na perform Churchill show. Yaani tu Smart Joker can bear with me witness, but haikuletwa kwa nini, si tulikuwa wanaitagwo aje off camera. Ũkĩoneka kĩrĩa yaku nĩ ũrimũ ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. Ũratinda akiuga atĩ akakĩ ĩ ti atĩ nĩ ũrimũ, andũ nĩ mathekire. Nĩ harĩa TV tũtangĩiganĩria ithuothe, ĩiganagĩra andũ ana. Nĩ niĩ ũrera ũguo ngũtigĩra kĩrumi mbere ya andũ we. No noguo reke ngwĩre ma. Nĩndoneka nĩ ũrimũ thĩ. Anga gĩthweri gĩtingĩranaga wega niĩ ndokĩũĩ. Kwaria gĩthweri kũrĩa gũtagĩrĩire mũno. Rĩu ngĩka atĩ, no nĩ ndagĩceaga tũbica mũno twa kũu atĩ kuonia andũ, ĩ mũndũ aingĩranĩte na Kwendia wacani guoya. aya nene nĩ ũiguaga wega. Rĩu rĩ, ndathiĩ rĩu kũrĩa wĩra-inĩ wa ng'ombe rĩ, wĩra-inĩ wa jua kali rĩ, nĩ ndagĩire na ga chance kega. Ũndũ ndambire gĩkundi gĩakwa kĩa acting gĩetagwo Golden Film Production. Tũkĩnyitana andũ ta 10, tũkĩambia gũthondeka CD, movie ici citũ cia gũthekania. Hena ĩmwe ndathondekete yetagwo Ngai nĩakũmaga thĩna, na ndoete title ya rwĩmbo rũrũ rwakoretwo rwa hit rwa Kĩengei. Hena ingĩ thondekete etagwo atĩrĩrĩ, harĩa ikaire tiho ĩgũaga, tũmivi tũingĩ tũingĩ. Ona harĩ mũndũ ũranjũria ngũrika ũrĩ wathaka Njangiri show. Ĩĩ, kĩ? Njangiri show. Njangiri. Acha, niĩ character iria ndaingagĩra rĩ, nĩ character cirokania na matu-inĩ. Ndokaga na character yani ũrathaka onayo ũkora no wende gũtuĩka ũguo in future. Niĩ ndenda, ndwona ũrĩa hana gatonga, ndenda handũ hena gatonga, hakonoka ndiuga ĩ. Hako, we nyita o gatonga. Haya, ngĩambia rĩu hau nĩho ndambirie rĩu kwendia CD na Rumoro town. Ndaheagwo off harĩa jua kali, ngĩendia CD thikũ igĩrĩ, ngacoka harĩa. Ngĩambia kwendia, ngĩambia kwendia, ngĩambia kwendia. Na hau nĩho twacokire gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo, tũgĩkaga video kangĩ karĩ ka tũrute ngũbia tũhoe. Kau nĩko gathire viral. Gũthiĩ viral ti nĩ nĩ ti gũkinyĩra gagũkinyĩra andũ magĩgacĩa gagĩtamba mũno. Gatamba mũno rĩ, niĩ ngĩtwo ma interview maingĩ, karaviceni-inĩ nyingĩ kĩ kĩ kĩ. No hĩndĩ ĩno yothe rĩ, nĩ ngũcokeria kanitha ya AIPCA na Rumoro ngatho, atongoretio nĩ chairman Mr. Kamau. Tondũ he handũ hakinyire ngĩaga tigiti wa kuma na Rumoro gũka Nairobi. Tondũ nĩwona nĩ wahũthĩra mbia nyingĩ oro mũthenya ũretwo gũkũ, ũgetwo gũkũ, ũgetwo gũkũ. Nĩwona icio nĩ mbia nyingĩ. Kanitha he kaũndũ mekire. Meka kaũndũ kau rĩ, ngĩũka rĩu ngĩhota kũingĩra ta interview. Na hau nĩho Ngai ahũthĩrire. Tũbeca. Ĩĩ. Twagũka interview. Ĩĩ. Na hau noho Ngai ahũthĩrire rendi ĩmwe ngĩandĩkwo. Yeah, Ngai ũmarathime. Ngai arathime, Ngai arathime kanitha ũcio wa Naruma. Na nĩtũrĩthiĩ gũcera. Narumoro ACK. AIPCA kwa Idi. Oh, Tũrĩthiĩ gũcera. Na hau nĩho rendi ĩmwe yokire ngĩona wĩra rendi-inĩ ĩyo. Ngĩruta kĩndũ rĩu mwaka mũgima. Ĩĩ. Ndaruta wĩra mwaka mũgima rĩ, yagĩcokire ngĩũka Kĩengei Life. Ĩĩ. Rĩu Haya, ha rĩu rĩ, Kĩengei. haha rĩ, mũgũcemania, o twambe tũke ha Kĩhara. Kĩhara nakĩo ũkũruta kũ? Nĩ mĩaka. Mũthee tiga gũtũhenia. Nĩ mĩaka. Ndanjambia kũndi. Gũtũhenia. Okay, niĩ Twĩre Kĩhara harĩa Reke njarie, Kana ndũnjĩ- riũa, nĩ ũkorwo nĩwagĩcinire na rumo rwa riũa mũno kũu ũkĩgĩcina kĩhara, ũkĩgĩa nginya Kĩhara. Ĩno njĩire haha nĩ kũ-motivate youth na angĩ makuĩte ngoro mũno. Niĩ ndiambirie comedy na Kĩhara. Ona ngĩthiĩ Churchill show na live recording icio ciothe. Mbica ĩyo ndĩciana ici, andũ mũngĩbuata page yakwa ya Mũthee Ndegenya he mbica ndĩrekĩrĩte ĩyo ndahanaga mbere. Ndarĩ very sweet tawe. I think ndĩonete mbica ĩyo. Ĩĩ, niĩ ndahanaga tawe. Yaani ĩtagwo atĩa? Karũngarũ tani. Akũrũngara ndiuga tondũ nĩ njĩragwo no ĩ. Aratanjiramanĩtie ũguo ĩ. Ndarĩ mwanake mũrũngarũ. Comedy ĩyo ngĩambia ngĩona ndĩrarĩa. Alafu content iria twathakaga rĩ, cia group niĩ ndathakaga ndĩ gathuri gakũrũ. Na ndambĩte gũkobia kĩhenjo na macang'i. Niĩ ndekagĩra nguo ona coki ũyũ ndehakaga nĩ Kĩengei ũranjĩrire ndute ndekwenda coki ũguo. Kũnyona na coki ngĩũka nginya Kĩengei live ndarĩ na coki. Ndakobetie kĩhenjo na ndũĩ. Rĩu ndakobia kĩhenjo no njuĩrĩ rĩu yarĩ normal ngehaka coka, arabu gũkũ rĩu ngehaka mahoiti mamĩtu hane atĩ kamũndũ rĩu gakũrũ. Andũ ũgĩthiĩ kwendia CD ũraigua mũndũ agwĩta kĩhenjo, agagwĩta macang'i, no nĩ ũrenda rĩtwa rĩaku Ndegenya rĩke atĩa? Rĩrĩe. Branding, branding nĩ kĩndũ gĩa bata industry-inĩ. Hau nĩho ndeciririe atĩrĩ, tũmũthuri tũtũ tũthee tũtũ tũkoragwo twĩ tũkũrũ na tũtongu rĩ, tũingĩ nĩ tũkoragwo na ihara na tũta na twĩkagĩra kaũndũ very official. Ona ũngĩrora nguo ciakwa ti nderũku na kĩratũ no kĩega. Ici nguo ciĩna mĩaka kĩndũ 7 ici ũrona haha. Angĩkorwo he nguo menyagĩrĩra, niĩ ona kaba ũke gwakwa nyũmba ũnjiye TV, ũiye fridge, ndute kũ? Fridge yume kũ kana ĩtarĩ kwĩyambia? Ũke ũiye nginya microwave, ũke ũiye dispenser, yume kũ na riũa rĩrĩ Ngai. No ndũkanjiye nguo cia wĩra. Ndĩraga kĩndũ ũngĩingĩra ũkore nĩ stove na gathaburia ka ngima. Na arogiria. TV nĩ tũkaga kwendia guoya. Ah, no ũngĩingĩra real sense kwa ndegenye kũhana kwa mũrogi. Twekwa indo iria irĩ kũu nĩ ta ici rĩ. Na mathũkũma rĩ, ta hũra mbica rĩu ya nyũmba ya ndegenye. Angĩkorwo ndoka na gĩkĩ na ndaruta nyũmba rĩ, hũra ũngĩingĩra kũu no ĩciaingĩra kwa mũrogi. Njakũhitha. Ũkambia ũtũ. Ah, ah, aingĩre ũkore rũkamburu rwa ng'ombe. Onawe mũgeni ũgũkĩũra. Rĩu niĩ na tũnya, nginya tũnya. No ti cia mũrogi. Nĩ ngũkwĩra challenge ndanahatũkĩra. Na tũnya ũingĩrĩte ũgwĩciria nĩ kwa mũrogi, no ti kwa mũrogi. Nĩ tools ciakwa cia wĩra. No iraya. Na nĩ ngũtigana na tools ici. No nĩ ikũnjinĩra. Rĩu mũngĩũka ũguo mwĩkaga kameme close up ya mũndũ rĩ. Gĩtũmĩte we mũndũ. Ti mũndũ ũngĩũka kũu gwaku arũgamĩrĩre. No ũrĩa mũkaga kameme mũkaingĩra kwa mũndũ atĩ rĩu tũthiĩ kwa mũthee Ndegenye tuone kũrĩa aikaraga, ũrĩa athambagia nguo. Mũngĩingĩra kũu mũngĩtiga kamera, mũngĩamba mũingĩre mũtũngwo nĩ spinal cord ya giraffe hau tũnya. Wambia na indo ingĩ nyingĩ, mĩkwanjũ, makuo materũkangu kũu. Ĩyo nĩyo nyũmba ya Ndegenye. Niĩ ndikũhenania ngaga muoyo na thaburia nĩ ndũrĩkangu cia Ndegenye. Ĩni. Haya, ndũkĩũka hau ha mũrogi ngugaga atĩa? Tũkinyĩte rĩrĩ, haha nguo. Ha, kahara. Kĩhara rĩ, rĩu ngĩona he kĩndũ kĩendekanaga gĩtagwo branding. Branding rĩu nĩyo ndokire ngĩciria ũhoro wa kĩhara. Kĩhara gĩkĩ ndambĩte kĩna njuĩrĩ ya black, ngĩona bado ndĩrarehe ndĩrarehe image ya gathuri wega. Ngĩciria ũhoro wa kĩndũ, ndigũkwĩra ũrĩa ndekire kĩongo menya ĩgĩũka hoiti, yoka hoiti ĩkĩingĩrana, ngĩcoka rĩu ngĩcenjia nguo. Niĩ ndekagĩra ona ngwĩciria Facebook ya, mũngĩ follow Facebook yakwa ya Mũthee Ndegenye mũ scroll wega rĩ, nĩ mũkuona nguo iria ndekangagĩra nyingĩ nderũkaga. Nduonaga maceng'i ũrĩa mambagia tene. Rĩu ngĩcenjia ngĩkĩra ici official. Ũgakorwo ũrĩ gatheru. Rĩu ngorwo rĩu ndĩ gatheru, gatarĩ, tondũ comedy hena kĩndũ ndĩracokire kũmenya. Ngũhe ngiri nĩona ta ndĩkĩ ta ndĩkĩ ta ndĩkĩ ũrona niĩ ta ndĩkĩ niĩ eh ke nguonie niĩ ndirĩ atĩanga mũndũ haha ngo ũtarĩ mũharu. Ngiri na no ũkũhoyaga ngiri thaa ici haha. Eh. Ona bĩa no nimũkũrĩhĩri. Ĩno nĩ ya ndũĩ? Ĩrĩ kandi ĩrĩa waheo Oh. kĩrĩa ndũkainũke nayo. Tũicia nĩ ya gwĩci eh thaũ nĩ ngũkũne nĩ ndingĩkua haha mbeca mbeca cia ciringi twendi nyuma nacio ithi irĩkũ ngũinũka na ndũĩ Ũkũnjĩte ngiri. Acha ona ndĩ ndacoka. Tondũ ndakũrĩhĩra fare ya gũka. Ĩĩ. Ya gũcoka rĩ ũgũcokaga na kĩ? Itakĩrĩ. Ndũpini namba harĩa. Aca. Rĩu rĩ nĩ ngũkũnengera. Ngĩũka kai na Ngai nĩ ngira. Mũndũ wa nyũmba. Nĩ kũnyota mũnyota ũrĩa ũrĩa nyotete andũ ũrĩa tũngĩrĩkĩtie nyambe nganyua kĩndũ kĩngĩ nyumaga. Haya. Nĩ hĩndĩ rĩrĩ rĩranunga ũguo? Nĩ rĩakwa no kaĩ rĩranunga. Mwĩroreri ndikĩrehire indo iranunga gũkũ ta mbea nguo studio. Kaĩ itanarĩũmithia wega. Rĩu rĩrĩ nĩ rĩa wĩra rũciũ. Ndaigua rĩanunga ũru na nĩ rĩakwa Ngai. Eh? Ndoka gũkĩnungĩra haha mbere ya andũ na ngĩũka na ti gũkĩnungaga. Ehe. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ warĩ na mũndũ waroraga igũrũ ũngiuga niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ ta ũrĩa? Ĩĩ, ona ti ũmwe. Wa mbere nĩ ndabuataga mũndũ kĩengei live mũno ĩno ya Kameme TV, nĩ ndamĩbuataga mũno. Na nĩ ndabuataga mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. In short nĩwona comment no rĩu nĩndaĩmĩte mũno Kĩengei na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo nĩndamabuataga mũno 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 tondũ tũũndũ tũu mekaga rĩ ona mũini nĩendaga nĩabuataga mũndũ tondũ nĩwona he kaũndũ mũraingĩrana na mũndũ ũcio nĩndabuataga na ũrĩa rĩu ndabuatire mũno nĩ Kĩengei nĩndamũbuataga mũno tondũ ona ũngĩrora mbica yakwa thimũ yakwa ũngĩingĩra YouTube indo iria nyingĩ ona ti ciakwa nĩ Cia ciake Kĩengei. Ĩĩ, tondũ nĩ ndamũbuataga na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria Ĩĩ, koguo nĩwe warĩ copyright claim Inspiration waku. etagwo atĩa Inspire, inspire, someone who is Motivation inspiring. wa Ndũgũkũ na address. Gĩthũngũ. Someone who is inspiring me. Ĩĩ, ndwakiuga Ũkiuge we. Someone inspiration someone inspiring us. Someone. Eh, Inspiring Eh. me. You too. Nĩ ndigũka ũgĩtinda haha rĩu rĩ. Kĩtambe tũtambũre andũ arĩa me kũrĩa mwena No wa maraingĩra? Facebook. No maraingĩra ndĩrona mathekete gũkũ. Oh, Ngai amũrathime. Mathekete Grace Mwas. Ndegenye tiga ũrimũ wana rumoro. Anjia ndige ũrimũ njoka gĩcagi. Ũrĩa Wai, Kathiĩ ta- Fred King. Eh. Ai, kai atia atia nĩ atĩa kwathiĩ? Fred King nĩ rĩrĩ nĩ ex boy guy guy rĩu nĩ mũthuri ũcio? Nĩ Fred King ũyũ nĩ mũthuri. Ai, angĩkorwo nĩ mũthuri Kwanja arutaga hana wĩra. pastor, kũringana na mbica ndĩrona ĩkĩrĩte hana ya Angĩkorwo nĩ mũtungatĩri. mũthuri anga ĩĩ nĩ mũtungata atumia aingĩ nĩo ma ex girlfriend. Hena Simon Kiarie akauga tuned, Grace Mwas cokero rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Ken akauga tuned, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji of Gĩthĩnji of Gĩthaiga. Gĩthĩnji anga nĩ ũrĩa wa TikTok. Gĩthĩnji wa Gĩthaiga Kanyĩkũ. Ngai amũrathime. Ĩĩ. Ako tuned pia Paul Murago. Kwanja thirĩ wakwa ũcio Ngai. Ti Paul, nĩ Pauline. Pauline. Pauline Murago. Ex girlfriend. Francis Junior Njogu Ex girlfriend. tuned, Hannah Bithi Bithe Bethe. Bethe, Hana ĩĩ, Bethe. Hannah Bethe Ĩĩ. kauga ala Ĩĩ. Ũcio kwa gwathiĩ atĩa Duncan Gathongo Mary Shiro Simon Kiarie o rĩngĩ James Kinyanjui na Gray ũcio ũngĩ nũ Agi Mso Agi Mso. Ndageithĩka Agi. How are you? Mũceke mwene ngũrika. No rĩ Nora ndũkamake. Ona rĩ ndarĩ o ũguo. Ndanorire rĩu. Harĩ mũndũ wagwĩtĩra ranji haha. Akũ? James Kinyanjui. James Kinyanjui ndigũgĩũka. Auga pitia ndege patia ndege nye lunch. Ti niĩ nĩwe wamwĩtĩra. Ndamwĩra niĩ ndamũrĩra fare. Nĩ Ranji wĩhang'ie. ranji ĩha ĩgũka haha kamera-inĩ ĩgũtũma kũ ranji Ndigũthiĩ Facebook nĩ tũkũmenya ũrĩa ranji ĩgũkinya we niĩ ndiĩringaga ti kwega Ndegenye ndĩrenda ho arenda ũkamũgĩra airport ũ mamake Cynthia. Kai kwanja kĩhiki kĩu reke ngwĩre niĩ ndĩkĩonaga ngaringĩka gĩkorwo nja wa bũrũri nĩiguaga mũhiki ũrĩa wĩragwo agĩragwo airport ona ona ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ wĩra handũ ũtĩrie nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio nĩ mũthenya ũrĩkũ I will come for you Nĩegũtwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩu rĩ Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV thiĩ na mbere na gũtwarĩria Taigana Tũgĩthiĩ hau. na mbere kũmenyana na ithuĩ ũkire nako tũhumbũra ndegenye ndirakĩnunga ũguo. Tiwe Reke tũkĩrĩkie show ona kana kĩona nginya magego magego marĩa mena nyama Mũrori wa Kameme TV twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndegenye nĩwe nĩwe njorua itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no twathiĩ na mbere tũgathoma maũndũ maingĩ Parts ciake. Haya. Nĩ ndahoire namba ndahoire namba na ngĩambia kũmũtext hĩndĩ ĩyo nĩ back in 2019 ndamũtextire mwaka mũgima kĩngĩ ndacokagia message ciakwa no nĩ ndeheaga hope to nona kĩũndũ niĩ nĩ njaragĩrio na niĩ nĩ buataga thami tondũ naniĩ nĩ nyendete Ngai by the way niĩ niĩ angĩkorwo nona nginya thaa ici ngĩbuata mwaka na nuthu nĩ acokire agĩthiĩ page-inĩ yakwa na nĩ acokire akĩnjĩra nitakutafuta rĩu gũcokia message na nĩ ndaiguire ndakena mũno na ngĩthiĩ wabici-inĩ ciake tondũ nĩ anjĩrire harĩa irĩ tũgĩthiĩ akĩnjĩra Ndegenye he kĩndũ anjĩrire na nĩ ngwenda haha tũnyite gaka ka point no kandĩe no nĩ anjĩrire ũguo na ngĩona kena ki anjĩririe atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũcio nĩ ndaiguaga wĩ thĩinĩ wakwa ndaingĩrire mũrango ta ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ndegenye angĩkorwo ũndũ ũyũ ndũrĩ thĩinĩ waku ngakũrĩhĩra ngũkũrĩhĩra nithani wĩkĩre tũkuo twaku ngonia ũcoke kwanyu kũ Karatina angĩkorwo nĩ kwĩringĩrĩria ndĩreringĩrĩria ũhoro ũcio ndũĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ areringĩrĩria ũhoro na ndũrĩ thĩinĩ wake ndĩramenya gaka nĩ gekũndia no niĩ ndĩraria ũrĩa nderirwo na nĩ nyororete ũguo ha niĩ ndianyitire ũrĩa akĩnjĩrire no no nĩ ndonire hau hena point tondũ mũndũ nĩ areringĩrĩria ũrĩa nĩ ũrakora nĩ ũreringĩrĩria nĩ ndĩrona ũrĩa ũreka wĩtagwo ũguo ũreka wĩtagwo atĩa journalism and media communication na niĩ ngona Juma tondũ nĩ aramemerekia wega haha rĩ no njĩke no ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ are you getting my point ũguo tũgĩka show ya mbere Wamenya gĩthũngũ are you getting my point ĩti bangi ĩti ndawa ĩyo ndanyua haha tũgĩka show ya mbere Mũthĩnjĩra ndũngĩrĩa capa Are you getting? Aya nĩ ndĩrakĩhũthĩra marĩtwa maritũ ndweterere. Nĩ ndĩrahũthĩra rĩtwa Utrana Miss handũ. Ndĩrĩkĩrĩhũthĩra na despite the fact that tũrume ũtwĩra rĩrauga. Ĩni, not only rather than. Nĩ ndĩragĩ construct sentence na nyamũ ta icio. Watu karimũ haha. Haya. Haya. Ngĩthiĩ recording ya mbere ĩkĩrehwo Kameme TV show. Nona macabiki ona TV-inĩ for the first time. In fact mũthenya ũcio ndarĩ wĩra radio-inĩ ĩrĩa ngũkwĩraga. Yarĩ online radio. Ndambire ndarĩ na ga TV okay. Ndĩrĩ onako tondũ kati mũndũ kaindo iria ambĩtie nacio kau nĩko ndarĩ nako na karĩ na decoder. Ngĩamba ngĩkĩra volume yothe. Nyambe rĩu ndĩyone nĩ niĩ ũria harĩa TV-inĩ, nĩ niĩ ndĩroneka harĩa Kenya ng'ima ĩĩ. Wanĩrĩrie nginya we neighbor aigue nĩ we. Kwanja ũrĩa ĩgambaga wega, mĩtheko nĩ ndawa, kĩenge. Ah, kaũndũ kau kaũndũ kau ũratua kanyingagĩra atĩa? Thimũ rĩu iria irahũrwo ndegenye nginya makazini, na nĩngwĩrire ũngĩona kazini yakwa gwĩkĩra status, rĩu Ngai hau ũmenye Ngai nĩagwĩkĩra. Andũ a kwanyu mangĩgagũcĩra kĩndũ kama wĩkĩre nginya status, kai nĩũgũkorwo ũinĩte nĩũrũcangĩte. Ma Ngai show ĩyo yarĩ ona he kĩndũ kĩarĩ ho, harĩ na ga challenge karĩ ho, Papazi Mũbenje nĩwe warĩ show-inĩ ĩyo mbere ya njũke. Ta rĩu ta rĩu rĩ, haha nĩhe tũkwenda tũke rĩ, okay, turnout ya kũnjĩtĩkĩra kwĩ macambĩki yarĩ 98%. Harĩ na 2% yatũmĩte nyende gũkua ngoro, arĩa marambia kũnyandĩ atĩ anga heri heri nani heri nani. He kaũndũ ndanyitire, ta rĩu we wĩ show-inĩ ĩno ũrani host rĩ, macambĩki makũmenyerete Juma. Ũcoke ũrehe mũndũ ũngĩ haha, ũmenye andũ mangĩkamba kũnyita ka rhythm kau, ti haha tũmũndũ twĩrĩ kana tũtatũ tũgũkwĩra Na nĩ ma, kaũndũ. tondũ andũ Na ndũngĩtuĩra mũndũ, o mũndũ nĩ arĩ woni wake. Kaingĩ andũ rĩ, matiendaga change. Ĩni, absolutely. Most people matiendaga change. Itarĩ, Rĩu ĩni. kĩũndũ kĩu kĩhanĩka ũguo rĩ, ũkora arenda kĩ? Mũndũ ũrĩa mamenyerete. Onake na macambĩki make. Onake na maca, that is the thing. Tani rĩu atĩ thiĩ nga host kĩngĩ live. Rĩu, Ndona rĩu nĩ kai, aragũgĩa na kĩrĩa. Rĩu ndĩrakwĩra rĩu ũngĩhĩnja, ũhĩnjie ũkue nĩ comment cia cambĩki. Nĩwona niĩ reke ngwĩre niĩ ndĩ gakoro kangĩ kahana ka hippopotamus kahũthũ ũguo. Niĩ ũngĩnyandĩkĩra comment nyone comment ĩyo nĩ yahũra rĩ, na nĩkĩo niĩ nginya inbox yakwa, niĩ nyendaga, niĩ inbox yakwa ya Facebook nĩ ngũkũhe karũgano thaa ici kwanja hĩndĩ ĩyo ndĩraruta mawĩra ma kĩrĩa nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũroka. Niĩ inbox yakwa thaa ici nĩ nditũ mũno kũmĩhingũra. Tondũ andũ nĩ makoragwo na differences cia maũndũ. Nĩ ngũkwĩra tondũ thaa ici niĩ nĩ ndĩrambire kũingĩra tũrũndicũ-inĩ twa campaign. Nĩ ngũkwĩra kaũndũ. Rĩu hena comment igĩrĩ ciokire, na niĩ yarĩ live hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ona watũmire ndikae kwaga ta self esteem yakwa ĩgũthiĩ thĩ nĩ DJ Soni. Nĩkĩo ona kairĩtu kau nĩ ndĩkendete. Anjĩrire eterera ũthiĩ show ĩngĩ ya kerĩ, ndũgakue ngoro haha. Gaka no gatu, no ũtigane na comment. Angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩkũhurũkia wĩ mũcanii nĩ comment. Atĩ ũtuĩke ũgũthoma comment, no ũthome comment 1000, ũcoke ũthome tu kamwe. Ici 1000 nĩ thaka, nĩ cia gũkũ motivate, gũkũ motivate. Ũcoke ũthome tu kamwe, gatũme ũthũkie mood ya iria ciothe. Rĩu niĩ ngoha, niĩ ndĩ mũndũ anga wĩ gakoro, no Ngai nĩ ahe ngoro nyũmũ thikũ ici niĩ ndĩ sawa. Kĩengei ndakuire ngoro nani, akĩnjĩta show ya kerĩ. Show ya kerĩ nayo ĩgĩthakara, akĩnjĩta show ya gatatũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ wa commentaga ũru. Othe magĩũka makomentĩte wega, na makĩambia gũcia. Kĩambia Rĩu ũguo kũingĩrana nĩguo macambĩki. rĩu ngĩambia kũingĩrana na, arabu kĩndũ kĩega nyendeire Kĩengei rĩ, Kĩengei nĩ mũndũ ona rĩu ndathiaga Kĩengei live na jokes ta inya. Ndathiĩ na jokes ta inya rĩ, ona no nyume itaugĩte ona ĩmwe. To Kĩengei akĩaria ũguo rĩ, ũkamũthikĩrĩria ũrĩa araria, na ũgakorwo ũcreativĩte kaũndũ kangĩ haha. Yaani Kĩengei nĩ mũndũ mũngĩraimu nake wega, ũtekwĩhĩngĩca. He mũndũ, na nĩkĩo wonaga nginya wĩ presenter, he mũndũ ũngĩigĩrwo nake hau ũigue macambĩki mambia kuga nĩ aratũboanga kĩ. Tondũ nĩ ara- Mũthikĩrĩria, njĩtagwo Juma. Atwĩra ndegenye. Twĩna ndegenye. Ndageria gũkwĩra ũndũ rĩ, ndikana bangi ũnyuire kana nĩ atĩa, ndageria gũkwĩra ũndũ rĩ. Ndiratheka. Karigũ karenda kũnjũragĩra karia. Kĩngĩ niĩ nĩ ange, ma twaingĩranire, na ndigwĩtĩa, ona andũ nĩ maugaga nginya kĩrĩa, twaingĩranire nake wega, nginya ona niĩ, thaa ici ona ũngĩnjenjeria mũndũ, niĩ nĩ ngũ take time nene mũno ingĩgeka atĩ, tondũ twamenyanire wega na Kĩengei, no ti atĩ ndingĩhotana na mũndũ ũngĩ, nĩ harĩa mũndũ mũmenyanĩte na mũndũ, ĩkaga atĩ, tũgĩka show nake, and I thank God, in fact ndaingĩrire Kĩengei live last year June, koguo rĩu nĩ tũtirĩ June, mweri inyanya nĩ nginyu? Nĩ hĩndĩ wanina mwaka. Ndĩna mwaka ũmwe Kĩengei live and I cannot complain, thank you so much. Tera Kĩengei ũndũ. No korwo harĩ kaũndũ ũtarĩ wamwĩra. Ta mwarĩrie tondũ ũcio nĩwe warĩ Destiny Connector waku. Kĩengei, Kĩengei. Rĩu no nginya nĩ ũrarĩria boss. No nginya Reke nyambe njokerie rĩrĩ, nĩkĩo njũke na category rĩu, karwĩmbo mũkũrinũ ngatho. Kavideo kau twekire karwĩmbo Ngai akũrathime, na nĩ akũhũthĩrire wega. Kĩengei nawe ũkĩnjoya. Ũrakĩrĩra. Ũrimũ, ndĩrarĩra ndĩreke, ti gwĩtua emotional. Kĩengei, angĩkorwo he ũndũ ũtoĩ, and I think ngũĩka atĩ after 2 months kana mweri ũmwe from now, I know soon I'm going to make you proud. Tondũ ũrĩa wekire, ndwa impactire maica makwa peke yake, wa impactire maica ma andũ aingĩ. Ndirĩ ndĩra cross, ndirĩ ndĩra, ndirĩ ndĩrarehe ũndũ into public kana kĩ, no nĩ ũkuona ũrĩa wekire kũnjoya, to niĩ woire, woire nginya andũ aingĩ aingĩ. Mũno. Ngai akũrathime na ndũkanage. And I love you so much, my dad. God bless you. Hena kaũndũ ũrabanga? O kahora, kaũndũ ge kũmũ surprise inyuothe. Kũhikania ũcio tũkĩrĩ nginya na mwana, ĩyo ti surprise. Ũcio twĩna mũndũ. Bathai nĩ mari. Na kĩrĩa Nĩ ũkũracagĩra Sony? Sony M. Kĩraci kĩrokĩra kũ mũirĩtu-inĩ, kĩraci thĩ ti kĩa ngari. Ĩhĩ, crush rĩrĩ. Yes, I have a crush on him. Wĩigui he mũndũ. Yani kwenda Sony. Ona ũrĩa director aku athikĩrĩirie kwanja haha, nake ekaga atĩ na ndiramera. No ndaraigua Gĩkũyũ. Ndaraigua weta mbia handũ na mũhiki ũrĩa nĩ agũthiĩ. Handũ hena mũhiki. Ĩĩ, ok, Sony rĩ, mũtingĩrutithania wĩra na mũndũ ũtamwendete, nĩwanyita o ũrĩa. Ai, no we nĩ ũmwendete mũno makĩria. Yes, because she is my ex, she is my ex motivator. Crush. Ah, tweherie kĩũria, nĩ ngwendete na I love you, crush, ex girlfriend. Yĩni ngĩkĩmwendete Sony, nĩ ngwendete, tigana na andũ, nĩ ngwendete na Ngai atũtũrie tũhikanie tũgĩe ciana nyingĩ. Rĩu na Sony kana na mũndũ ũngĩ? Nĩ ũria kĩũria personal ũrataũrwo. Okay. Rĩu ithuĩ ta macambĩki maku rĩ. O nĩ mwendaga kũmenya. Ehe. Ndũgagĩtũige nduma-inĩ. Okay, twĩna ciana igĩrĩ na Sony. Ĩĩ, tũthiaga kũrora handũ ti citũ, tũthiaga kũrora handũ kũ motivate. Aya, Kĩũria gĩtwĩre gĩaku atĩrĩrĩ. ndĩrakĩũrĩra ũndũ Gĩtwĩre ũtirĩ ũndũ atĩrĩrĩ. ũrĩnyita. Aya, gĩtwĩre atĩrĩrĩ, Ndegenya nĩ ena mũndũ aratanya kũhikia na ndokorwo ti Sony M kana hena mũndũ ũngĩ? Are you married? Mathaa meho, mathaa ma kũcokia kĩũria Ĩĩ, kĩu meho meho. Meho, meho. Ũngĩamba ũnjũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ njĩtĩkĩrĩtie eheria Ndegenye ũcio ũngĩ rĩu wĩ thĩinĩ wakwa rĩ, Alex Mũriũki, mĩaka ĩrĩa nayo no ahikanie, mwĩre yes Ingĩka kana no. Ingĩka ithabu rĩa kũrĩa warĩ kĩrĩa rĩ, Kĩ? wahũraga marĩ rĩ, na nĩwoka gwĩkengei rĩ, ngona wĩ mũno ũkinyanĩirie. Gũkinyanĩria mĩaka ya kũhikania ĩtikio ndĩramana, ngũmũ surprise mwaka Oh, ũyũ soon. nĩ hena surprise. Ah, mwaka Niĩ ũyũ. ndigũikara ũguo ta thenge nyũmba na nĩ ndĩreka atĩ- nĩ ndĩrera mũndũ neho na nĩ mũndũ mũĩ hena surprise. Ah, koguo nĩ mũndũ tũĩ. Nĩ mũndũ mũĩ. In fact, nĩ mũndũ mũrecirĩria, koguo mũikarai hau, surprise coming. Aya. Nĩ tũkamũmenya hĩndĩ ĩyo na ngakorwo ndĩ wa mbere kũmenya, nĩgetha ndĩmere. Ona ũngĩenda kũmenya Mundu ni huyu. Ĩni, ona ũngĩenda kũmenya mũndũ nũ rĩ, ũgaikara ũgĩfollow page yakwa, ndũrĩrigwo kũu. Kũu ũguo thĩiniĩ. Wednesday nĩ hara WCW rĩ, no ũrĩonaga kũu. Maũndũ maya matirenda ihenya na anake mũhikanie, mũraruta wĩrĩ mũrahĩtia tondũ thirikari nĩ ĩranegena kwanja. Athake thĩna wao nĩ ũmwe na ndĩmatetagĩra mũno, nĩ kũrĩrwo fare. Kaĩ kũrĩrwo fare rĩ ndwĩ Juma Juma angĩkorwo maita rĩrĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩu ona ndũgĩkua ngoro. Ĩtinyu mwakire kũrehe ngari na matatũ ici, ahiki a tene mathiaga magũrũ. Oke Arĩa niĩ magũrũ rĩu. Arĩa ndahikĩtie mahinda maya macio ma tene itanatuĩka mwanake rĩ, ndwĩ thaa ici nda ũkũrũ niĩ ndĩ wa na kũu ma 20s, ma 30s, ma 1930, acio ndahikĩtie mokaga magũrũ. Itinyu mũrareire technology nĩ mũkũina nĩ mũrũcangĩte na nĩguo mũrarega kũruta wĩra. Mũndũ akĩnyua bangi ũcoke uge atĩ anga mũhiki anga ararĩa tigi ĩthiĩ ũrute wĩra, tigana na bangi nĩ ndũyo. Kuma rĩrĩa wambirie kũnyua bangi ah tiwe, ah kuma rĩrĩa we wambirie kũnyua bangi ĩgũteithĩtie atĩa? Aya manyuaga rĩu ndĩrenda ndwĩndienda gũkorwo ta Kana nĩ example ũraheana? Ndĩauga nawe ĩgũteithĩtie atĩa? Example. Ĩni. Ũraheana nani? Ĩgũteithĩtie atĩa? Itakĩnyuaga, niĩ ndinyuaga. Ta wĩ tua nĩ ũnyuĩte bangi rĩ, ĩgũteithĩtie atĩa kuma rĩrĩa wambirie kũnyua bangi? Ona itakĩũĩ bangi. Atĩ Niĩ bangi ndokire kũmĩona rĩa mbere Rũirũ. Bangi nĩ no ndianyuire, nĩ kuona. Ũkĩrĩ passive Nĩ smoker. mũndũ wagucagia. Difference ya passive smoker na Niĩ ndauga active nĩ ndũĩ? ndagucirie, niĩ ndauga nĩ kuona ti Ona ũkĩona ndũrahatũkĩra hau ũmenye wĩna mĩaka 7 Ndakĩona ĩngĩka- haraihu. Ona bangi ĩthiaga Deuteronomy ya kĩndũ kilomita 300 kuma harĩa yagucĩrio, kuma the pyramid ĩthiaga Deuteronomy ya 300 kilomita, koguo nawe wĩ passive We wĩ smoker. mũtaramu wa bangi. Yeni ngĩkĩnyu ndakĩra andũ matige kũnyua, no ũke haha ũtanyuĩte, no ũke haha gũtara andũ. Ũguo ũtanyuĩte. Niĩ ndinyuaga na ndirĩ ndanyua, tigana na bangi, tũthiĩ na mbere. Ehe. Haya, rĩu rĩ, niĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ matũhanyũkĩtie na ngona tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Kai, na nĩguo ndĩna ũhoro mũingĩ. Nĩguo tũtanaikara Oh. na bĩa yakwa na ndũrĩ Ndũkanjĩtage ithaa na rĩmwe. bĩa yakwa na ndũrĩ ũrakinyia kĩrĩa rĩu rĩ, Ndagenye, mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka rĩ, ũrona ta ũgũkorwo ha? Niĩ, okay, maũndũ mothe niĩ ndigĩire Mwathani, no kũringana na ũrĩa ndĩrona akĩndwara rĩ, tondũ wa mbere angĩkorwo nĩ mwaka ũmwe na ũrĩa Ngai ahũthĩra kĩengei ya njoya, rĩu thaa ici ndĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo Nova Prime. Twendagia mĩgũnda Rũirũ na ndwĩ tũkoragwo harĩa Rũirũ, na andũ ma follow page ya Nova Prime. Yani ũguo ndĩrona Ngai andwarĩte rĩ, ndingĩombĩ tu o ũrĩa Kĩengei anjĩrire ũhoro wa ahiki na njohi gĩcagi rĩ, njeherie ahiki tu mũtũrĩre-inĩ na njohi rĩ, ngorwo tu na mũndũ ũmwe ndĩramenya nĩtũgũtwarana nake rĩ, mĩaka 5 no ngorwo naniĩ nyandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra na nga motivate more than 1 million youth mangĩkorwo makuĩte ngoro. No ngorwo ndĩ mũndũ ũngĩtuĩka kĩonereria. Thaa ici ndirĩ ndĩratuĩka atĩ kĩonereria atĩ kĩega ũguo ĩ, thaa ici ndĩ 20, ndĩ 50%. Mĩaka 5 ĩgũka no nduĩke kĩndũ 80, yani no ngorwo mũndũ arerirĩria na nĩgũkorwo hete andũ aingĩ mũno So you're mawĩra. still growing. Yes, thaa ici I'm still young and developing. Na ũrahamba ndege. Ĩ, na ngĩteithia kũu. Niĩ ndĩ mũndũ wĩteithĩtie nginya ndege-inĩ. Nginya kamũtĩ gaka ndikwĩrire, I have helped myself in the class, in the air class. Ũrathiaga kũ ũkĩhamba ndege? Ĩti kambuni ĩyo yatũtwarĩte Malindi twĩna Kĩangei. Ĩ nĩ kambuni ya Nova Prime, Mr. Antondeko, arĩa othe tũrutaga nao wĩra kũu kwa Nova Prime. Ngai amũrathime. Ikanoheane namba cia Nova Prime haha. Nĩ tũkũheana tũgĩkora. Tũgũciheana tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩni. Na he kaũndũ kangĩ kau o kau karĩa ngũkwĩraga rĩ, ndingĩra tũ address ũhoro wa kĩrĩa Kĩhara. Ĩĩ. Ndiĩ na nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu tondũ ndaigua mathaa. Tondũ harĩ andũ, by the way, harĩ andũ ndĩronete mĩtambo-inĩ o ĩno ya Facebook na kĩ na kĩ, ngona mũndũ tuĩte ta kĩ tawe, no ndacũthĩrĩria ngona ũcio ti mũthee Ndegenya ũrĩa njũĩ. Karĩ kĩ kaĩ kũrĩ andũ mararutithania nao wĩra? Acha, kaũndũ kau ti koru. Hena andũ aingĩ ona ndigũtinda ngĩmagweta marĩtwa, menjete mena ihara na makaburandi o ũguo Ndegenya ahana. Angĩkorwo ũndũ ũcio ũreka nĩ ũragũteithia, ĩka. Ha, no niĩ no ndacanũrirwo nĩ andũ, ndacanũrirwo nĩ andũ ndarĩ rĩndũ ithuĩ tũrakobetie Kĩhenjũ na Macang'i. No na gwĩtwo Macang'i kũu, gwĩtwo Kĩhenjũ kũu, kũu nĩkuo gwatũmire njũke na brand yakwa. Egũcanũrwo nĩ mũndũ erwo Ndegenye, Ndegenye, kaũndũ kau one nĩ areka oke na brand yake. Koguo ndingiuga atĩ niĩ ona mũndũ angĩkobia, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Na copyright ndirĩ na ũru na mũndũ. Angĩkorwo ũndũ ũcio ũreka nĩ ũragũteithia, nĩ ũrakũrehera mũtu rĩ, ĩka. Ĩ, no egũthiĩ ekĩte maũndũ maya nĩ So step, ti atĩ nĩ step. group mwĩnayo Acha, kana group yes. wanjĩrĩirie andũ Ndegenya ta nĩ wika, acio angĩ nĩ copyright. Na niĩ ndiroria mũndũ, just do as far as it is helping you, do it. Na ũreciria kwanjĩrĩria comedy ciaku we wika? Nĩ thakaga YouTube. Oh, wĩna comedy ciaku. Rĩu ndĩrenda kwambia kũnyita kwana ta tũrasupportana ũguo. Na andũ arĩa ndĩrenda gũthaka nao rĩ, na no nĩ nyambĩtie, ona ti andũ ndĩrenda gũthaka nao. Ndĩrenda gũthaka na wasanii aya moĩkaine, macerebu aya angĩ. Ndĩrenda rĩu kwambia nona karĩa karacomoka ũguo, ndona nĩ kamũndũ tũngĩtwarana naguo ũguo rĩ, tũgathondeka kaũndũ tũgaikia ũguo ũguo rĩ, tũthiĩ tũteithĩtie youth gũkũria iheo. Absolutely. Na hena show ĩngĩ ndĩreciragia ũhoro wayo, ũhoro nĩ niĩ ndamotivateirwo secondary school Kangũcũ tondũ ndambirie form 2 wega comedy nĩ aya mokaga metagwo atĩa, ma motivational speaker. Rĩu ta inyuĩ Kameme mũgoka cukuru, mũgoka ngoni wa thũita gũtũthekia kũu na andũ, kaũndũ kau gakangenia. Koguo na secondary school ciothe nĩ ndĩramenya he kaũndũ tũbangĩte na mũige gathaĩ mahoya-inĩ, tondũ nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra after mĩaka 5 nĩ ndĩrona atĩrĩ nĩ tũgũkorwo twa motivate andũ aingĩ angĩ aingĩ. Ngai amũrathime. Ĩĩ, Harĩ absolutely. kĩndũ ingĩendaga gũkũria, kĩ kĩrariganĩra? Nĩ mĩaka. Tareke twĩke atĩrĩrĩ, kamũira njĩkĩte ũrĩa rĩ ndirikanĩte rĩ, twambe tũmathome. Ĩ, amba Tũmenye kũrĩa matambũre. Kũrĩa marerorera. Ona niĩ ndirĩ ndĩrata Tambũra yaku, amba ũtambũre yaku. Ĩ, nĩ ona ndĩ mũthee rĩ, nĩ ngoragwo na rĩ na thimũ ĩno ya gũtouch screen. Nĩ wagĩrĩire nĩ Ngai nĩ thaa 9. Thaa 9. Kaĩ mathaa marathiĩ ihenya Tũrĩa atĩa? tũraria. Ah, niĩ nĩ ndiganĩirwo. Nĩ wagĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Ben wa Nyĩrĩ. Ndagĩthĩka mũno. Kagwe endagia ngari na gĩtonga gĩakwa gĩtwo Antondeko nĩ akũgeithia, na Pastor Ben onake anjĩre mĩtambo-inĩ, "Thank you, my boss," na anjĩra Ngai tũkinyĩre o hau, anjĩra, "Go, go, go, my son." Rĩu nĩ ũranjĩtaga nginya ũkaigua wega. Haya, nĩ wagĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hiram. Hiram nĩwe producer wa Kĩengei Live. Nĩ wagĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Ngai ĩka icio Nicky Young, nĩ ndakuona. MC Kachupa nĩ ndona, nginya theneta wa kũrĩa gwitũ, wa kũrĩa gwitũ Kũrĩa Rware. Ephraim Maina. Etagwo theneta Ephraim Maina. Ephraim Maina, tuned? Yeah, very tuned. Ndiramenya kana nĩwe kana nĩ PA wake, no geithia Ephraim Maina, nĩ ndĩmwendete mũno. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo C Mwangi, Esther Kobra, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Bazu Kivenjo original. Aya, Bazu ako ndani. Eh, ako kwa nini, kwa WhatsApp yangu ananiambia ako listening. Kihenjo, Ngai nĩ ona nĩ inspire andũ aingĩ mũno. We love you, Kihenjo. Na ndũng'ũ poster nĩ ndakuona. Absolutely. Na wa mũyũ wa Kandara na Rumoro na kairĩtu kangĩ ndĩra crush na Cibũ. Kai, rĩu ũkoma nĩ ndariganĩrwo. Chief wa Karen, etagwo Chief Hoi. Benjamin. Nĩ andũ aingĩ ma, no nĩ mũkũgeithia andũ othe, na kairĩtu kangĩ getagwo Annie, kena graduation mweri twendi na nĩ niĩ MC. Ĩĩ, kairĩtu gathaka piũ, ona no no thiĩ ũguo njage gũkarĩhia. Nĩ ndarika kĩũria kĩenda ngwenda gũkũria. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Comedy nĩ ĩrĩhaga Kenya? Does it pay? Very well. In fact, angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩkũrĩha wega ũrĩa ta gĩtonga nĩ kĩheo. To comedy. Nĩwona kĩheo kĩu Ngai akwaire ũguo rĩu ũra interview ũguo mũndũ no niĩ ndingĩhota kũ interview mũndũ ũguo ũra interview. Nĩwona kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku? No gĩtũme ũrĩanĩre na nene. Comedy ĩyo nĩyo ĩtũmĩte nduĩke brand ambassador wa kambuni fulani. Comedy ĩyo nĩyo ĩtũmaga njĩtwo MC. Comedy ĩyo noyo ĩtũmaga akorwo nĩ wabici ta ya gavana ndĩrabataraga kĩndũ gĩgwĩtwo appointment no thiĩ ũrĩa ona tũtabanganĩte thiĩ wabici-inĩ na ndĩmũgeithie na nyume. Nona wauma ũguo ndwaga kĩndũ. Yani comedy no ĩgũteithie no kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku rĩ, ihinda rĩa Ngai rĩakinya tondũ no rĩo rĩega rĩ, no gĩtũme ũrĩanĩre na nene. Ĩĩ. Tondũ niĩ wa mbere ndarĩ na pressure ngĩambia ũguo. Ĩ ndikwĩrĩte he handũ ndendete nginya kwĩra Kĩengei niĩ ndigũka show ciake niĩ. Nĩ andũ mahete pressure kwanja ngari-inĩ ici cia public. No rĩu ũngĩũka Wagĩte mbeca kana? Ĩ rĩtwa rĩũkire na ndũrĩ kĩndũ. Oh, na ndũrĩ kĩndũ. Mũndũ rĩtwa rĩambagia ũtarĩ kĩndũ. Wah, niĩ ndarĩ hakuhĩ nginya kwĩhurũkia niĩ. Rĩtwa no no nginya Kwĩhurũkia atĩa rĩu? Kwĩyũraga? Okay, ndiendaga kuga ũguo ĩ. No ndarĩ ta state ya depression kaũndũ ona ndiendaga kwĩra niĩ maũndũ makwa nĩ hithanagia ona no ũkorwo kĩengei thaa ici rĩa mbere ndiendaga maũndũ ta ũcio no nĩ ndagĩaga challenges ngari-inĩ kwanja cia mũingĩ ũcemanĩtie na mũndũ ndwĩ TV-inĩ nĩ different kuma radio radio nĩ ngwĩire mũndũ onekaga TV-inĩ nĩ ũroneka mũtumia ũyũ egũgwĩta wega okorwo nĩ mbathi ta ici cia Gĩthũrai rĩu mbathi ndĩkĩiyũrĩte agwĩta ndona tarĩ ndegenye ahoreire nĩ mũkona kĩengei kai Ngai akũrathime nĩ mũtũkenagia kĩ ũgaikara thĩ nona ndanagwĩka ũndũ rĩu ũgakora mũthuri nĩ anyuire kĩ indo ciake akanĩrĩra kuma harĩa mbathi-inĩ mbere atĩ karĩ ndegenye Ah, kaĩ ũkorwo wĩ mũhĩnju atĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ mbathi iria andũ ũguo ai rĩu menye ũkũrĩhĩra andũ othe ah nĩ akĩrĩhe ah mũtingĩkorwo TV-inĩ na mũtikĩrĩ kĩndũ rĩha ah kĩu ũkorwo wĩ mũhĩnju atĩ nĩguo TV-inĩ wonekaga wĩ mũnene kai kĩũndũ kĩu niĩ gĩatũmĩte njigue ndikaingĩra ngari cia public na arĩa mamwĩkaga rekei ndĩmwĩre na reke njarie haha comedy wona mũini celeb wona mũndũ atĩ ũĩkaine handũ nona wĩra ũcio ũrutaga no taguo ndĩraruta haha tũgakorwo difference niĩ ndĩ public figure we wĩ wĩra difference no no mbeca iria tũraingĩra no ta in fact ona to ũkorwo thũkũma nyingĩ kũngĩra koguo andũ nĩ matige kuona No njuga kũgeria. Eh, no ona ithuĩ no kũgeria slogan tiga kuona mũndũ ũgeciria anga kĩ no no wega nĩ mahoya me mũtigagĩtũhe pressure tũtigakĩhurũke absolutely. Hannah Bethe, you are going far Gathe, keep it up. Na magũrũ kana na ngari? Magi favor Thank you. Gathe. Yeah. Nĩ ndĩragwĩta nĩ Magi. Yes, sweetie. Akauga tiunda. Thank you. Gĩthitũ Irũngũ o rĩngĩ akauga Ũcio arĩ mũici na nĩ ngwĩrire. Ũyũ nginya ndarona thimũ. Oh. Rĩu nũ ũrerwo kana nĩ kana nĩwe. Niĩ ndiũĩ. Niĩ ndingĩaga kũgeithia mũndũ. Then kuna Christine Kamau akauga ako ndani, Naftali Kariuki akauga ako ndani na message nĩ nyingĩ mũno Na mũno. tũtingĩhota gũcithoma ciothe. Tũtingĩhota gũcithoma ciothe rĩu rĩ. Ĩ kaĩ mũndũ araumĩra e mũthaka atĩa haha? Ngai. Nona ũrĩa mũthaka. Nona TV-inĩ mũkoragwo wĩ mũthaka. Acha nĩguo ahana. Ma Ngai nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Ũyũ nĩ niĩ. Nĩwe. Ngai. Alafu umenye rĩu thaa ici ũrerorerwo nginya nja wa bũrũri. Kai wa Ngai Ngai rĩaruta. Dubai. Yani ũyũ Ũrona nĩ harĩ niĩ. mũndũ wĩ Dubai, harĩ ndona mũndũ wĩ Qatar. Marerorera marĩ nja. Koguo rĩu ndijikarĩte haha nĩ niĩ ndĩrahunjia Kenya ng'ima. Yani ũtuĩkĩte nginya celeb majuu. Ikuri ndi Ngai. Ndĩrakwĩra thaa ici ndiakwĩra ũhe tu mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe ma Ngai nĩ mũkuona. Na inyuĩ macambĩki mũkomentagĩra mũndũ ũru. Hena macambĩki o tu Ta marĩrie haha tondũ nĩ ta gũtũmwo. haha. Okay. He, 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 nĩ ũhũthũ ũrĩkũ handũ wa kwandĩka comment-inĩ rĩ niĩ ndĩ mũndũ na nĩ hĩtagia no no ta rĩu no no thondeke ga video gakũuthi gakenie andũ angĩ handũ wa kwandĩka comment-inĩ rĩ ta mũndũ mwega kai hena nĩ ngũkwĩra ta mũndũ mwega ũka inbox. Kaĩ we wanerwo atĩa? Wanandĩkĩrwo ũkerwo atĩa? Niĩ nĩ ndũĩ mũndũ nĩ ũkoraga tũmaũndũ tũmwe nĩ weka kaũndũ mũndũ agakũruma akwĩra anga nĩ weka kaũndũ ndũngĩaga tũ comment gĩa gũgũcokia thĩ rĩu ndĩuga comment kau gũgũcokia thĩ rĩ handũ ha kwandĩka hau rĩ ndũke inbox ũnjĩre na nĩ ngũrũnga handũ ha gwĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesse Fine hĩndĩ ĩno ndĩraka rĩtwa rĩroka kwambata rĩ ndiarĩ nguo cia gwĩkĩra Facebook yakwa na ngenagĩra mwathani nĩ ũndũ wa nguo ici ciakwa tondũ ici rĩu nĩ niĩ nocio njĩkagĩra rĩu niĩ atĩ ũrĩa mũkaga gũkũ na thuti atĩ ũretigĩra rũciũ TV-inĩ ũkaingĩra na ndũĩ ĩni compressor ici nĩcio nguo ciakwa na Facebook ũngĩrora ici nĩcio njĩkagĩra andũ nĩ mambirie kwandĩka comment-inĩ hau ndekagĩra tũkuo twakwa Ndarĩ na kamũbuto ka rendi na gacati ka ngirini. Rĩu ndeti ngaikara ngahũrĩrwo mbica ta harĩa, mũthenya ũngĩ ngahũrĩrwo, no nguo no iria, no ndĩracenjia position. Andũ makĩambia kũnyandĩkĩra ngandegenye na venye umenini hata nguo hauwezi nunua nguo ni mia mbili. Na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũrarĩra kimbo, ndaikaraga kimbo hĩndĩ ĩyo. Ũrathiĩ kũraya na mũne yakwa. Rekei ndĩmwĩre ma, nĩ ndĩraria, ndiraria haha nĩ ũndũ wakwa. Hena mũndũ ũngĩ ũgũka. Niĩ ndagerere challenge ĩyo mũka understandaga. No he mũthuri wĩtagwo Jesse Fine Line, Jesse Fine Line Collections akoragwo Gĩthũngũri. Handũ oke anyandĩkĩre ũguo andũ aingĩ manyandĩka, okire inbox, akĩnjĩra gĩra nguo cia hakuhĩ mweri mũgima. Rĩu ngĩambia gwĩtotora na nguo njerũ, gwĩtotora na nguo njerũ. Jesse Fine Line Ngai akũrathime. Angĩ makĩhũra kũra nĩ ũndũ wa nguo, okire we akĩhumba thoni icio. And I think it is right korwo no tũkobie mũndũ ta Jesse Fine. Handũ ha kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Juma rĩrĩa ena kaũndũ koru rĩ, Ũkanyitĩrĩra mũcenjie. kĩheo, ũkanyitĩrĩra kĩheo Ĩ, kĩa mũcenjie mũndũ. okorwo ũrona aranyua na ngirathi ĩno na ndĩtĩkĩrĩte ĩ, mũgũrĩre ĩngĩ angĩkorwo wĩna mbia handũ ha kwandĩka kĩũndũ kĩngĩtũma ahurũke. Ngai akũrathime Jesse Fine Line na kamica wandĩhĩire computer na rimoro. God bless you. Ĩ. Rĩu rĩ, kiugo kĩa mũico kũrĩ mwanake na mũirĩtu ũrĩa ũrakwĩrorera haha na araigua kũ give up kana rĩngĩ ena kĩoneki arenda rĩngĩ gũgatuĩka mũndũ ta Ndegenyera okorwo Nĩguo. rĩngĩ nĩ akĩrora Ndegenye akona no nyende gũtuĩka mũndũ ta Ndegenye. Nĩguo. Arĩria mwanake kana mũirĩtu ũcio haha ũngĩ ũrĩ hakuhĩ kũ give up. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na no wega reke ngwarĩrie mwanake. He kaũndũ ndĩrenda kwamba kwĩra anake a thikũ ici. Anake a thikũ ici matihana matukũ maitũ ma tene. Ũrenda wambe ũgũre, ũrenda ũgũre ng'ombe thaa ici, gacaũ, gaciare, gaciare rũciũ, wambie gũkama mũthenya ũyũ ũngĩ, na wambie kũgĩra mbeca nderi mũthenya ũcio ũngĩ. Gũtingĩhotekeka. Gũtingĩhotekeka bas. Everything you do in this world must from kĩthũngũ kĩũrira Ngai ndigathira gwĩtua. Must from bottom, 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 ũgathiĩ ũthiĩte down. Bottom, bottom, down. Aca. Bottom, bottom, bottom rĩngĩ, ĩhĩ nĩ bottom, up. Koguo nĩ bottom, ũgathiĩ Nĩ middle, down, ĩni. ũgacoka ũgathiĩ up. Ĩni, Middle East, ũguo mũrerwo. Tiga kũhenyũka, angĩkorwo wathomeire kĩndũ gĩgwĩtwo journalism, angĩkorwo wathomeire journalism, nĩ eterera. depression. Angĩkorwo Ti depression. mũndũ aragĩtheka haha, angĩkorwo wathomeire journalism, ta mũndũ ũgwĩtwo Juma, na ndwonire wĩra wa journalism ũrĩa wecirĩtie, amba ũthiĩ kwanyu gĩcagi, teithia aciari aku kũrĩmĩra kahũa kũu, teithia aciari aku gũtuĩra ng'ombe. Ngai, Ngai nĩ athũire kĩrimũ, atĩ kĩgũta, na kĩrimũ bado Ngai nĩ athũire. Gũtirĩ atĩ hĩndĩ ũngĩikaria Matuhũke maĩ. Ĩĩ nĩ njugaga ndĩ ndĩ mũkũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikaria thĩ ya thĩ. Ũikarie thĩa ciaku thĩ atĩ weterere wĩra ũgũkore hau. Nĩ wĩtũme my friend. Niĩ ndingĩkwĩra ndaumaga nginya na rumoro magũrũ niĩ nginya show iria nyingĩ ndonoka cia Kĩengei niĩ gũtirĩ kĩndũ atĩ ndingiuga atĩ nĩ nĩ platform ndĩroka. No he mũndũ ũngĩ ũngĩoka ere Kĩengei amũrĩhe. Niĩ in fact nderaga Kĩengei niĩ ndĩraigua tarĩ niĩ bataire gũkũrĩha. Wĩtũme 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 never give up, be patient and be persistent. Na keep pushing. Wona handũ harĩa giginyana tu gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kũgiginyana. Ũguo okorwo nĩ ũrenda interview na Juma no ndarakũhe rĩ, mũcogothe biũ nginya mboeke. Mũike wĩtũme piũ. Gũtarĩ gũkua ngoro na Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke. And God's time is actually the best. Wow. Ĩĩ. Wow. So cio- Twatuĩka inspired mũno. Ĩĩ. Twaigua twagĩkena mũno na twamenya Ndegenye rĩu nũ. Absolutely. The actual Ndegenye. Nĩguo. Na tũkona atĩ atĩ waumire ona kũu. Na nĩ na by the way, niĩ ndirĩ mũndũ kwaria ma atĩ mũndũ ndingiuga kĩrĩa koguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mbia okay, I think I am kĩndũ 20 to 25 hau gatagatĩ. Ĩĩ, no. Mawĩra ũrutaga marĩkũ rĩu? Oh, apart from maũndũ maya ma comedy. Nĩ ndutaga mawĩra ma MC. MC ndũĩ nĩ ĩroka kĩrainĩ? Nĩ no advertisagĩra kambuni cia andũ na no ndutaga mawĩra mangĩ makwa. Ndĩna mabiacara maingĩ mũno gũkũ Nairobi, nĩ ndĩrambia kũiga mabiacara, nĩ ndĩrendia indo nyingĩ mũno Nairobi, indo itangiuga haha reke biacara ciambe ikũre. No ũngore ngĩendia njũgũ, njũgũ nĩ ndĩraciendia na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, tondũ nĩ iracangire harĩ anake kwaga kũhikania. Njũgũ? Ĩĩ, njũgũ nĩ ndĩraciendia na njĩra ĩmwe. Rĩu nĩ arĩa anake marĩa makahikania kana? Ĩĩ, nĩ irongerera memory. We ndũka, anake nĩ mara, we ona ndũrenda ũnyite, aya nĩ maranyita aya nĩo mena bata. Ndiuga atĩ ndũrĩ na bata. Kaĩ ciĩna bangi ici? Mũraciĩkĩra kĩ? Ĩ, tũrekĩra kaũndũ. Rĩu rĩ, na nĩ ũkũĩ njĩtĩkĩria heane social media platforms haha, na namba ya thimũ mũndũ ũngĩbatara. Social media platforms niĩ njĩtagwo Mũthee Ndegenye kũndũ guothe. TikTok Mũthee Ndegenye. Na Muthee Ndegenye yakwa ũgũkora ndĩna nguo cia wĩra profile ĩhana tondũ kwĩna tũ account tũingĩ yakwa na ĩna like ĩna followers kĩndũ 60,000 ĩyo na ũthiĩ na mbere na kũni follow. YouTube njĩtagwo Muthee Ndegenye no subscribe, na WhatsApp njĩtagwo oro Muthee Ndegenye, na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0710 942 467, 0710 942 467. Ũngĩenjera kũnjĩtĩra mawĩra ma MC ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa ugire atĩa? Mahũthĩre yo mahũthĩre yo. Hũthĩra yo ya 10 mũngore. Magagũkora. Ndĩmĩcokere? Ĩĩ, mĩcokere. 0710 942 467, 0710. Uga na Gĩkũyũ. Ya. Gĩkũyũ. 0 7 1 0 1. 1 7. Ah, kiuga Gĩthũngũ. 0710 942 467. Aya, ndacokia ngatho rĩngĩ. Nĩ njũĩ nda inspire mũndũ haha ona tũgĩthekaga rĩ, niĩ nyendaga tũgatheka tũkĩ inspire mũndũ. Ndacokia ngatho, ona nĩ waruta wĩra mwega and I'm following you. Thank you so Na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra bado nginya Juma kũ follow page yake ndĩkwĩra kĩnyũthi anga ndenjaga. Mũ follow page ya Juma wa Kariũki na mũ like page ĩyo na mũ follow na mũthiĩ na mbere na kũmũ comment tondũ nĩ aruta wĩra mwega. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ weta mũndũ ũngĩ rĩ oke a motivate andũ. Ĩtiguo? Thank you so much. Thank you so much, Ndegenye. Twakenya nĩ twakena mũno nĩwe gũkorwo ũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Thank you. Ũgatũhe your life history na testimony ya ũrĩa maũndũ marĩa ũgereire, ũrĩa ũtuĩkĩte wa kũgacĩra. Nĩguo. You have really, really inspired us. Amen. Ona we mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ watuĩka nĩ wathoma maingĩ mũno na rũgano rwa Ndegenye. Na ũndũ wa mbere ndahutia kana ũndũ ndaiga ndanyita wega mũno nĩ atĩ ndũkanakue ngoro. Ũthiĩ na mbere na kũgiginyana harĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ stages, it is a process. Ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na process ya harĩa ũrĩ thaa ici na Ngai nĩ agũkorwo akĩrathima wĩra waku. Thank you mũno nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona nĩ andũ aingĩ mũno magũtwĩroragĩra kũrĩa gwa Facebook na YouTube. Twagĩkũhoya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ kũrĩa gwa Kameme TV. Ithuĩ tũkaga gũkũ kwa online, that is digital, kũrĩa Facebook na YouTube live. Na twagĩthiĩ na mbere gũkũria thiĩ na mbere na gũfollow page itũ ya Kameme tondũ ĩihũrĩte maũndũ maingĩ mega mũno mũno na mĩnyonyo. Comedian arĩa othe wenda magũthekie kĩngĩ rĩu kĩhengure rĩu Ndegenye ngoni kata follow na much follow page citũ na kũrĩa kwa YouTube. Ririkana gũ subscribe YouTube channel itũ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũngĩ tũgũkĩonana next week tũngĩkũrehera njorua itũ ya kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariũki kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV na ũkĩ like page yakwa Juma wa Kariũki page. Bye bye.